Ngucanio iria ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria gatagatĩ ka mbunge ya Senate na mbunge ya gĩbũrũri yaga kũrũgamia motungata ma thirikari cia kaunti kũrĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩario ĩno ĩikĩtio nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kaunti-inĩ ya Magavana Mwangi wa Iria hĩndĩ ya igongona rĩa harambĩ kanitha-inĩ wa ACK St Peters Cathedral mwena wa Keno. Nyũmba igĩrĩ iria twathurire Senate na mbunge ĩyo ĩngĩ nĩ maragucania tondũ nĩgetha mbeca iheo counties no nginya nyũmba icio cierĩ ciĩtĩkanĩrie. Arĩa mahetwo watho wa kisheria metagwo revenue allocation, commission for revenue allocation, nacio nĩo magĩrĩirwo maigane kwarĩka maugire counties iheo 335. Aya angĩ makirega, Senate ikiuga tũnyihĩrio tũheo 328, no acio nĩegega. Bunge ĩno ĩngĩ ya kitaifa ĩrauga tũheo 316. Ithuĩ tũroiga ũũ ti ũhoro wa gũkorwo atĩ ũrarĩrĩrio na gũkũ nĩ mbunge icio cierĩ, atĩ wona ciahĩtania akonire gũthima na hinya nake Wanjikũ niwe nyeki niwe kuumia rĩu gũtuĩka ndegwa igĩrĩ ingĩrũa Wanjikũ nyeki nĩyo ĩkaga atĩa. Rĩu ndegwa ici igĩrĩ nĩ Senate na mbunge ĩyo nene. Na kuona no mathaa manini matigarĩte nĩguo mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũkorwo kĩambĩrĩria, thirikari cia kaunti gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo irĩ ũnduma-inĩ kuona matirĩ maramenya kĩgĩna kĩrĩa ministry ya kĩgĩna ĩgũkorwo ĩkĩrekereria. Ona kuma rũciũ tũtirĩ na mbeca, atiramenya ithuĩ ambulance ĩkagĩrwo maguta nakĩ, ithuĩ tũtiũĩ mĩcara ĩkũrĩhwo nakĩ, ithuĩ tũtiũĩ gũtirĩ ũndũ tũĩ rĩu ithuĩ tũikarĩte tũgegete tondũ ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno. Mũthenya ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kalenda-inĩ atĩ mwaka wathira andũ matetĩkanĩirie counties kũheo mbeca cigana. Nĩtahĩrĩ counties ciombo, counties ciombirwo 2010 nĩ katiba, no ũmũthĩ no tũreciria zitacĩarĩ gũkorwo ciĩko. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya Njumbe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Charles Mwangi kana Icaga Kiwan augĩte harĩ bata mbunge ici cierĩ ikorwo ikĩnina ngucanio ĩno nĩguo kũhotithia thirikari cia kaunti gũtwarithia mĩhang'o yacio na njĩra ĩgwete. Hena bata mũnene mũno thirikari ya national government, at least the national parliament, the rule by Cameral Parliament, Senate na national parliamentarians nĩ maikare thĩ majadiliane ũũ nĩ thĩna mũnene mũno marenda kũrehera Wanjikũ. This finance year ĩranjĩrĩria na ũrĩa ũtagĩrĩire in history gũtikuoneka ũguo rĩngĩ. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege nĩareganĩte na mũhuha atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩgayũkanĩte. Ũndũ ũrĩa mũĩ magego makorwo thĩinĩ wa kanua kamwe na magego mothe matiganaine. Na twĩragwo thĩinĩ wa mũtumia agĩciara nda yumaga mũrogi na ĩkauma mũhunjia. Koguo na thĩinĩ wa nyũmba itũ ya Jubilee twĩna twana tũhoreri tũngĩ tũgũrũki tũngĩ twega tũngĩ tũũru na tũtingĩmaingata othe nĩ ciana cia nyũmba ya Jubilee. Na njugaga rĩrĩa ũngĩenda kũmenya nyũmba ĩgĩakwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua inegene, ũkamenya hĩndĩ ĩyo nĩguo nyũmba ĩkũrũma wega. Koguo nyũmba ya Jubilee nĩ kũrũma wega. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrĩ ho gatagatĩ ka mbunge ya Senate na mbunge ya gĩbũrũri igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũheo thirikari cia kaunti kĩa gũcũngĩrĩria mathĩna makĩria angĩkorwo mbeca ici nĩ igũcerithĩrio. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ Kanyoro wa Wanjiru.